Ngumo ya thoko ya Githurai 45 irathie na mbere na guteriri igitumia ri maabitha amwe a thirikari kunira ritho wira wao wa guthingata utheru. Kiara giki kuringana na wonjoria nikio kiari mwihoko wao, no riu nikihurite na kiraruta kihera kiuru makiuga matigitwo matari na wiki tiga kuhugukira mikira ya barabara nginya kuria gwikirirwo mukana. Ithe no tukuhoya wa matangi ongerere ngari Githurai cia ukua takataka tungirwa takataka eno iha ni takataka nyingi muno na ni ikarite kahinda kanene mundu egere kuruta ona ngirwa guko bara-ini tau takataka eno ihurite nginya ona ogakora nginya iraumirio nginya bara wa matangi turore Githurai twina thina wa kuruta kiria ongerera ngari Githurai cia kuruta takataka. Tiramenya thirikari eno ya Kiambu ri iratwendera ta riu ngirora guku guo nginya kuranunga riu ona mundu ni aroka uguo nginya ona mundu ayuka kugura ta riu matunda haha uguo akara nginya mundu ni araremwo ni kuria ni uria takataka iranunga guku na matiratorogotera takataka eno riu uria turoria mangihota guka matorogotere takataka eno matwehererie haha no makorwo matuteithĩtie muno tondu nginya riu nginya makastoma maitu ni marora. Ugwati munene ni ati gicunji kinene kia onjoria a miariro aria mang'ethanĩire na giko giki ni endia a indo cia kuria ta matunda undu uria uraiga endia na aguri hatĩka-inĩ ya kunyitwo ni mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Ambianga tunatengenezwa ngirao ya kuweka takataka lakini hatupatangi. Sasa tunaona hatuwezi kalishana na takataka, bado hiyo takataka ikiwa hapo bado inatu effect. Unajua ni kukaa pali fasafi, sisi tuko wauzaji wa Githurai ni kuzuri sana, tukae pali kuzuri, lakini kwa sisi hatuna otherwise. Takataka iko hii upande, sisi tuko hii upande, hata ugonjwa ikikuja sisi wauzaji wa Githurai tutaefektiwa. Marauga hathara nene ya wongerereku wa gĩko gĩkĩ rimwe na rimwe ni icũngagĩrĩria mitino athii makigeria kũrĩra ihuba cia gĩko. Kiara kiu ri nigithia ugakora haria kiara ni hari ga stage na andu maigwo hau mageraga haha iguru tondu matingigera bara mwena ona mwena uyu moka makora takataka ri macokaga bara riu ugakora ni haragĩa accident nyingĩ muno ni undu wa gĩko gĩkĩ. Ona okorwo akirutĩte wĩra mwega ri no gĩko gĩkĩ ni kirathukia wĩra wake, bado hena no hagie mĩrimũ na indo nyingĩ ikoragwo haha barabara, so tungihota kwehererio gĩko gĩkĩ ri okorwo ni rucini moko magatwehereria ri at least no to reduce uhoro wa accident na thoko itu igakorwo itheru. Ihoya ria uriu marenda kayu kao gakinyire gutu kungi maigua makiendekithia gĩko kuoyagwo maita merĩ o muthenya, makiuga ni kihoto igoti riria marutaga rirutithio wira amu thoko ya Githurai igucagĩrĩria makiri ma andu. Mikira ya barabara thoko-inĩ ya Githurai ituĩkĩte kĩharo kĩhuba cia takataka, onjoria rĩu makiorota kugonderera kwa maabitha a thirikari arĩa mabatie kuigĩrĩrĩka magĩtigwo matarĩ na wĩki tiga gũita takataka mikira-inĩ ya barabara, kuona kĩara kĩrĩa kĩarĩ mwĩhoko wao nĩ kĩihũrire. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thoko-inĩ ya Githurai kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.